Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Tasha mwanya mwiroreri witu wa goko Movies TV ni tutago Mombi wa Shira na muthenya wa muthi agire na mugendi wa mwanya muno ni turari onake na ndirauga gucoka kumwetha baita maingi o maingi tondu ndroni ni aramukenia na njira nene aoikaine ta Apostle wa Ringi na itanathie muno reke betu wiki bana pe ni mwega na ndagacoka kugeithia ni kuhiana atia ngeithi cia kuhiana atia ri cia ngeithi cia mauko ni omoragia kuhiana atia ni guthuku wanyita ona kure kuhiana atia riu ngithia kuhiana atia ngucokeria kaitha ni kwira kwina riua kwina ngia kwina gacagaca ningĩ he ngeithi ingĩ ndũgacoke kũgeithia mũndũ na mũno makĩria ũkĩũria mũndũ wĩ mwega ngeithi cia wĩ mwega rĩ itigeithagio ta rĩu we ndũkĩnjigĩte na ndĩ mwega niĩ ndingĩkũria kana wĩ mwega tondũ ndũrĩ mũka waku ũragia wĩ mwega ũkĩũria mũkabu kana ndĩ mwega na kĩarĩ kĩũria kĩa rĩrĩ mwĩrĩ ũhiana mwili hania mwili waku ajulia tena mbea ngeta mungu muka NGs wewe ayuki ya kaida na yote rim gelisi ko wakia maito wakia icio uri thai uri thai ni thai ndi mwega muno tondu ndagĩcoka nĩtũkinyĩra gũkua ndĩ mwega no ndĩ thayũ na nĩ ngatho kũrĩ Ngai o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkuona na nĩ ngenaga mũno nĩwe nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ngenagio nĩ andũ aku arĩa makũrũmagĩrĩra tondũ nĩ makenaga nĩ makenaga mũno na nĩ magũsapotete in a good deal. It's not ikaudoro ndukanaga ikuage guo ikaudoro uguo it is a big deal utari gusapoto ni andu matakuwi matikuonaga maigwa umundu bari guturasti oro uguo it's favor welcome back. Yeah, thank you. Na kuma kwirigana ni njani gacai gakwa thie na bio nginyuaga na kuma kwirigana maundu makiana kanitha kanya nĩ njega nĩ tũcoketie ngatho ya rĩu no manegene maya makĩrĩ kuo batia good no tũtikĩrĩ manegene ma bũrũri-inĩ tũmaũndũ tũrĩa ndakwĩrangire rĩu nĩ ũtuonangĩte na bado nĩ ũkũnyitanĩte no nĩ gũkũrekania andũ marona rĩrĩ marona Gachagua yani the ng'ima Kenya ĩrona Gachagua nĩ areko impeachment Ngai akĩenda gũkũambararia rĩ nĩ athondekaga tũnua twa gũkũhunjia Gachagua ũngĩrora mũno rĩ mũndũ wa tribal mũndũ very tribal tondũ ararĩcomekaga gĩkũyũ-inĩ no by the end of this process ĩrĩ ho rĩ egũkorwo national leader egũkorwo equivalent na Raila egũkorwo equivalent na Ruto egũkorwo equivalent na Uhuru egũkorwo equivalent na andũ arĩa angĩ Kogo ndakarwendere kirima. Ona thicio rakiuga no kirima. We nĩguo arauga. Ngai akagia mwaki inamana. Tondũ nĩ arenda gũgũtwara rĩngĩ ĩngĩ. Gachagua gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ. Aca. No nĩ ekwenyenyio. Na kwenyenyio gwake rĩ nĩ gũkwenyenya mĩtĩ ĩrĩ mũthiũrũrũkĩirie. Mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩkũgũithio nĩyo ĩrenda ĩgũithio. No we ndekwenyenyio. Nĩ ekwenyenyio piũ nginya andũ nĩ mekũmaka. No impeachment gũtirĩ kũndũ gĩka nĩ mekũhĩtũkia bunge nĩ mekũmũ-impeach no wagĩkorwo Wambora mũndũ ta Wambora nĩ aumire aumĩte gĩtĩ-inĩ
ari gavana wa Embu Waebuka akiimpeachwo arĩkia kũimpeachwo rĩ nĩaumire ari gwathuranirwo arĩ process-inĩ ya impeachment. Impeachment Kenya rĩ ti kaũndũ kau andũ mareciria ta kaira atĩ nĩ mũratukĩrĩra na mũrakia ũmũthĩ. No, impeachment is a huge process. Ĩra involve legislature na ĩka-involve judiciary. Gũcirwo na nĩtũrateng'era mũno tũrenda ũtarĩrie andũ ta process kaguo. Nĩko ndĩrenda. Tũthiĩ niĩ nyendaga free flow. Sawa. Tũgathiĩ tũingĩrĩtie ũguo. Nĩtũkwĩkĩra kũrĩa guothe kwenda. Tũkũhungura guothe. Rĩu rĩ impeachment ti process ya kũruta ngima na nyeni. Signature no correct it, guys. Kugereria no maugererie it is well. Gwĩka maũndũ marĩa marenda gwĩka mothe it's well. Nĩ megũthiĩ mbunge tondũ ambunge ciothe macainĩte nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo. Wanyita gũtirĩ twagĩa na ambunge akoroku ta rĩu tondũ aya ti ambunge nĩ andũ marogotetwo nĩ Ruto tondũ kĩambĩrĩria gĩa siasa rĩ Jubilee yarĩ strong na Uhuru warĩ thirikari-inĩ na Raila ndiwe warĩ possible candidate. Rĩu ateti na andũ arĩa strong andũ mentally strong matiakorirwo mwena wa Ruto makorirwo mwena wa Uhuru ũrĩa wabĩrire. Andũ arĩa mokire mwena ũyũ othe rĩ mwena wa Ruto rĩ nĩ kanda cia moko cia Ruto, nĩ andũ marutaga maobici-inĩ ma Ruto, nĩ andũ Ruto ahũthagĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani rĩ atũrĩte ahũthĩrĩtwo nĩ Ruto no Mount Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa rĩ the same nĩ kanda ya gũkũga. Mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ ciacirĩonaga akiuga na ciaci nyingĩ KPLC nĩ cia Ruto ti ciake. Rĩu aya nĩ andũ ahũthagĩra, nĩ andũ marutaga wĩra nake ahũthagĩra kũhithia indo ciake tondũ mũndũ ũyũ nĩ mwara. Rĩu andũ arĩa othe mamũthiũrũrũkĩirie timu ĩrĩa yothe mũthiũrũrũkĩirie rĩ ti timu ĩmũthiũrũrũkĩirie tondũ nĩ timu ĩna ũteti. Kũgamba gũkũ maragamba rĩ maragamba tondũ mena ũrugarĩ magacoka makaheo backing nĩ andũ metagwo NSIS. NSIS kĩrĩa gĩatũma mahe backing rĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Nurdin Haji nĩ arĩ grudge na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua tondũ Gachagua nĩ amburokaga interests cirarehagwo cigereire njĩra ya ũithĩramu, interest cia ũithĩramu kuoya bũrũri wa Kenya. Gachagua nĩ atuĩkire stumbling block. Ĩyo nĩ namba ĩmwe. Harĩ ngurubu ĩngĩ nayo nĩ ya ũthii wanyita kĩgongona gĩa Freemasons. Kĩgongona gĩa Freemasons hoi wa ngoma ĩtagwo One World Order. Nao rĩ Gachagua rĩ ũyũ ũngĩ Ruto nĩ atonirio yarĩ Amerika yarĩ gũtonio na kũrikurutwo na kuma hau arikurutwo rĩ nĩ erirwo nginya thirikari yake yothe amĩrikuruti. Wanyita nĩ aremirwo kũrikuruta Gachagua. Rĩu agĩkĩrwo atĩrĩrĩ ndangĩikara arĩa matingĩmũteithia ena mũndũ ũramahũra, mũndũ ũragiria agenda yao ĩthiĩ. Agenda yao nĩ ĩrĩkũ ya One World Order? Nĩ kũgiria revival ya kiugo kĩa Jesũ Kenya tondũ Kenya nĩyo platform ya revival. So kĩndũ kĩrĩa manyite mũthamaki macoka kĩnyita mũthamaki manyite andũ aya angĩ othe nĩgetha revival ĩkue nĩ kũraga tondũ threat ya One World Order nĩ Kenya, threat ya Freemasons nĩ Kenya, threat ya magongona makwa koma mothe marĩa mabangĩirwo thĩ ng'ima nĩ Kenya, threat ya nyamũ ĩno ĩretwo Mpox nĩ Kenya, threat ya nyamũ yetirwo COVID nĩ Kenya tondũ Kenya siniko no ithuĩ twadevelopire vaccine ĩrĩa ĩtagwo Pfizer nonyita ĩrĩa ngirie gũthecwo andũ yaumire Kenya. Nonyita no mokire magĩũka na nyamũ ĩtagwo Oxford University magĩũka nĩ mareka study no Kenya nĩo mamĩdiscoverĩte vaccine tondũ vaccine ĩyo na vaccine ĩrĩa ya HIV ĩrĩa yathondeketwo nĩ mũndũ ĩtagwo David Koech ndawa ĩrĩa ĩtagwo Cameron nĩ the same. No David Koech nĩtũramũthikire tondũ atuirwo mboga mamũthecire cindano agĩkĩra tondũ arĩa harĩa agenda makoragwo nayo. Gũkũ nĩ kũrĩ na agenda ya gwĩkĩra ciana citũ chips magũrũ gaka gĩkinya-inĩ
a chip nĩgetha rĩu rĩrĩa mtu akiuga nĩmekũ digitalize birth certificate. Digitalization ya birth certificate rĩ nĩ ka chip karekĩrwo ka microchip thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ Bill Gates ũrekĩra. Umwani nĩ mambĩrĩirio process hiyo nĩgetha succeed no nginya makorwo the deputy president na the president na andũ othe a Kenya metĩkanĩrĩtie nĩgetha mũbango wa andũ gwĩkĩrwo ka chip karĩa ka ngoma Kenya gwĩkĩke. Ĩkũngĩkinya matikũiguithania. Gwĩkĩrĩka kwao rĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩetirwo na gĩikario thĩ na akĩrwo no nginya twĩtĩkanĩrie maũndũ marĩkũ. Gachagua nĩarĩkire na kuma hau akĩrwo nawe nĩtũgũkũruta nake akiuga atĩrĩ barĩko kĩu nĩkĩo gĩgũtũma nyume rĩ ndabangiuma nĩgetha mahote ku accelerate maũndũ macio mareka rĩ nĩkĩo ronire kwa generate ma accident maingĩ tondũ kĩrĩa kĩna bata nĩ thakame ĩrendekana nĩ ũndũ wa sacrifices andũ aya maoparĩtaga na sacrifices cia thakame cia andũ. Tũmaũndũ tũtũ tũraiguire Ndarasha, tũmaũndũ tũtũ tũraigua atĩ andũ nĩmakua nithi ti kaũndũ oro ũguo. In the spiritual realm nĩ sacrifices cirahathecwo nĩgetha rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ tondũ nĩ rũbataranĩtie kũingĩrio box ya andũ a Freemason nĩgetha matondũ rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ nĩ in the line of Judah, in the line of David. Ndio maũndũ macio nĩ megũkũrutĩra ũmũthĩ. We are the Judah family in the line of David. Ene ũthamaki na ithuĩ nĩtũhe twĩhokeirwo ũthamaki wa kũgiria one world order ĩkaingĩra. Gĩkũyũ Mũgĩkũyũ tondũ nĩwe one of the family cia Jew arĩa matigarĩte me intact na marĩ strong na metĩkĩtie Ngai wao. Wanyita so agenda ya Obama gũtuĩka president yarĩ party ĩmwe ya gũka kũnina Mũgĩkũyũ. Wanyita agenda ya tondũ mabataraga seed ya Kenya nĩgetha ĩhote mathima mĩhũthĩre na kũrĩa ĩhote overturn seed the Kenyan seed nĩ ũndũ wa revival nĩgetha mahote project one world, one religion, one order. UN ĩkorwo ĩgĩteka over na maũndũ mothe in systems iria ciathaga thĩ na njĩra ya kwakoma nĩgetha ũhoro wa gay, lesbianism, ũhoro wa lesbianism, ũhoro wa kũgarũra makanitha mothe matuĩke ma kwa ngoma na ũhoro wa gũcenjia seeds. Wanyita kũnina seed nĩkĩronire thĩinĩ wa watho nĩ gũrekĩrirwo karũhonge karauga ndũgũcoka kũhanda mbegũ oro ũguo ũtarĩ na rũtha rwa thirikari. Wanyita mami wanyu akorwo akĩhanda akagũra baini ya mirioni cigana? Ithano. Ndũgũcoka kũrĩma oro ũguo ũtahĩtũkĩirio nĩ thirikari tondũ nĩkĩ marenda kuoya mbegũ ciothe iria njega matũrehe mbegũ ciĩtagwo cia GMO. GMO yahandwo rĩ mbembe nĩ ĩgũkũra very strong no ndũngĩmĩhanda ndĩrĩ mbegũ ya kũhanda ũrĩa twakũragia gĩthigũ ũgacoka ũgathiĩ ũkahanda ndũkahanda rĩngĩ tondũ marenda gũcontrol kĩndũ gĩtagwo food security nĩ ũndũ wa nda. Ũgĩcontrol nda andũ othe nĩ macakam to your will. Wanyita maũndũ macio andũ nĩmekate nĩ macakam to your will ingĩgũcontrol nda wanyita nĩũkũnjerekera nĩũkũnyua hinya no gwĩka wothe ũrĩa kwenda. So ndagũtarĩria maũndũ maigana mara control seed mbegũ ya irio na seed ya mũndũ. Rĩrĩa we wakoma na mũirĩtu nĩ mũgaciara mũirĩtu wakoma na mũirĩtu nĩ saka nĩ mũgaciara na niĩ ndakoma na mũndũrũme nĩ tũgaciara seed yakwa ya mũndũ. Ndikanĩrani gũkũ nĩ ndikĩrire mũno seed ya mũndũ nĩ yakua tondũ gũtirĩ na rũciaro rũrĩ na mbere. Mũndũ na mũndũ matingĩciara mũndũ kana mũndũ matingĩciara rĩu tondũ nĩ ũkũhikio nĩ mũndũ mũkarĩ mwathi wĩka niĩ tondũ nĩ kũhikio kana nĩ kũhikia mũndũrũme rĩ tondũ wĩka atĩ
gutiri gutogeka tondu ingĩkorwo na nĩ mũndũrũme spams cingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa cithia cikainterfere na system ya spams ciakwa meaning cikoraga cikoraga ciakwa na ciake cigakua nĩkĩo wonaga arũme aingĩ arĩa manakorwo me gay matihotaga gũciara tondũ he mĩkiha ĩtuĩkangaga na systems ciothe cia mwĩrĩ cikarega tondũ Y chromosomes na Y chromosomes cia mũndũ ũngĩ na cia mũndũ ũngĩ cianyitana nĩ kũraga na ciũraganaga. Ũguo mũndũ ũcio nĩ amenya one as for all nĩoraga mũndũ ũcio forever ndagaciara. Nacio mbegũ cia mũgũnda nacio nĩ ciũragwo itigaciara. Ĩyo nĩyo ĩtagwo depopulating the population. Nĩyo kũnyihia population. Ũngĩthiĩ Canada ta rĩu nĩ kũrahĩtũkirio andũ othe arĩa akũrũ matigũcoka gũtuĩka cared for. Thirikari ndĩgũcoka kũmamenyera tondũ andũ akũrũ othe nĩ marenda kũwipwo out. Kweherio tondũ matirĩ na economical value. Nĩyo agenda ĩna watho one world order could depopulate the population. Na maũndũ macio mothe tondũ nĩ programs cia kwa ngoma citingĩingĩra ũtarĩ na president atarĩ hamwe nawe, bunge atarĩ hamwe nawe na magoti matarĩ hamwe nawe. Tondũ he challenges cirĩthiĩ magoti no nginya marugu in their favor. He challenges cirĩthiĩ bunge no nginya ciĩtũkio in their favor. Therefore, mũndũ ta Gachagua gũkararia plan ĩyo na ti plan ya Kenya, nĩ plan ya thĩ ng'ima, no nginya angĩũkĩrĩrwo na njĩra o yothe possible. Ũcoke wone he mũndũ ũgũtwo Mũngatana ũratwarire motion Senate ya gũchallenge ya gũtest waters ũhoro wa Gachagua. Wanita Mũngatana ũcio nowe wĩna agenda na fayo ya makanitha ũrĩa mekũhingwo. No the picture nowe wĩna fayo ĩrĩa ĩrathiĩ bunge kũdiscuss ũrĩa makanitha mekũhingwo. Na ũrĩa ta rĩu ũngĩũka ngũhunjĩrie ta rĩu tũraria nawe ngũhunjĩrie ta rĩu ũkire mũgeni nĩnjĩ gũkũhe ũhoro wa Biblia njagĩrĩirwo kũhũthĩra mĩaka ĩtano. Mwana waku ndũkamũtwara kanitha rĩngĩ kũringana na watho ũyũ ũrenda kũhĩtũkia. Mwana waku ndũkamũtwara kanitha rĩngĩ. Mwana waku ma mwaka ũmwe nginya mĩaka ĩtano ndũngĩmũtwara kanitha-inĩ. Wamũtwara kanitha-inĩ atarĩ na consent yake. Ũrĩa nyitaga mwana tũthiĩ kanitha-inĩ hatarĩ consent yake nĩ right ya kũnyitwo. Consent ya mwana auge nĩ arenda gũthiĩ ũmwĩre ũhoro wa Jesũ. Ũguo gũtirĩ Sunday school anymore. Wanita gũtirĩ Sunday school anymore tondũ kũbundithia mwana ũhoro wa Bible na ti consent yake wagĩrĩirwo kũhwo mĩaka ĩtano. No Mũithĩramu kana kuma gũciarwo atũragio ke madrasa na madrasa ndĩrahutia. Ũguo ciana citũ tũkũopti gũcitwara gwa Ithĩramu cibundithio Quran tondũ kũguo matirorio. No we wabundithia andũ Bible Christianity ũkũhwo mĩaka ĩtano. Ndagũkũria mbara ya Gachagua harĩ ĩrĩ na mbara ya Gachagua. Niĩ Gachagua personally as a leader demoted tondũ ndarĩ quality cia any leader. No thĩinĩ wake nĩ Ngai wa mũplantire hau for this season. Kũrĩ andũ mokaga mũtũrĩre-inĩ ti andũ a bata no nĩ mokaga for a particular season agakũgarũrĩra mũtũrĩre. No akorwo ndarĩ value gwaku no gĩtũra hau ũkĩgũragĩra chips tũraga hau ngũrĩra soda tũraga kwĩ mũthenya ũmwe kĩmũndũ kĩu gĩgatũmĩka gũcenjia maica mako. Maica ma Kenya na transition ya kuma harĩ kũrehe revival ya Jesus Christ. Wanita transition hiyo na kuteithĩrĩria daraja ĩyo gwakĩka. Gachagua nĩwe responsible. Na arĩkia ũguo Ngai amũhotithia ahote gũtooria mbara ĩno kumania na hau. Arĩkia rĩrĩa daraja ĩkarĩka na transition hiyo ĩthiĩ na mbere na ngoma atorio Kenya, Gachagua ndũkamũigua rĩngĩ. Gachagua ndagatuĩka president. Ũyũ information. Wanita no nĩ egwĩka kĩũndũ kĩmwe global Kenya ĩgatũma Kenya ĩkorwo ĩgĩtambũrĩkana. Nĩyo purpose ya Gachagua thĩinĩ wa ũtũũro wake. Wanita nĩkĩo aheirwo mũtumia pastor nĩgetha amũgathage. Agĩcoka Gachagua nĩ arĩ ngoro iria nyũmũ
na nĩ atrainĩtwo administratively mũndũ ũcio kũmũhota it will take time tondũ mathiĩ kũguo bunge Umuthi marĩ bunge ĩgũcoka nĩ 7 days kana 14 days ĩtwarwo senate kũu nĩ mekũhĩtũka na kũgũthiĩ thikũ cigana ũna ĩcoke chief justice athiĩ amenyithio nĩ thikũ cigana ũna igoti rĩa mbere as we are talking now ũngĩthungu nĩ ũkuona igoti nĩ rĩraugire atĩrĩrĩ ona impeachwo ekũrĩmĩnia rĩo president nginya cira ũrĩa ũratwarirwo igoti-inĩ ũgatuo ona impeachwo ekũrĩmĩnia arĩ deputy president nginya cira ũcio ũngĩ ũrekĩrĩire igoti-inĩ ũgatuo cira ũcio no ũthiĩ mĩaka ĩtano ũgũtuagwo tondũ cira ũcio Wanita. Number 2, mangĩmũ impeach ena right ya gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia impeachment ĩyo athĩkĩrĩrio kana acio maramũ impeach nĩ marahũthĩrire watho. Wa mbere matirĩ na reason ona ĩmwe ya kũ-impeach Gachagua matirĩ. Marauga nĩ metha ya president abangire. Metha kũbangio metha ya president ndĩngĩrehwo bunge as a witness. Tondũ yarehwo bunge as a witness nĩ kũmaanisha nĩ state house ĩramũ prosecute. Na ndagĩrĩirwo nĩ gũ-prosecute nĩ state house. Agĩrĩirwo gũ-prosecute nĩ mũmbunge kana mũndũ mũraiya wa petition ĩyo. Ũguo hatirĩ handũ state house ĩngĩkorwo involved. Yakorwo involved cira ũcio nĩ wakwa. Number 2, mawakiri make tondũ nĩ mena hakiri-rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wetangula enda gũkũ Western nĩ aragwetire cira ũcio na arauga nĩ mekũmũ-impeach. Wetangula nĩ speaker agĩrĩirwo kũrora neutral. Already cira ũcio nĩ mũgũnda. Ndagĩrĩirwo kuonania mwena ũrĩa arĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Shorei ararĩ na thimũ na itimũ arauga metereire Gachagua. Shorei nĩ deputy speaker. Ũguo wa mbere igoti genuine igoti rĩa ma cira ũcio nĩ mũgũnda. Impeachment ĩyo nĩ tondũ maribariri me mwena ũrĩa. Ũguo igoti rĩngĩrũgama gatagatĩ na mahote gũ-prove wega igoti nĩ rĩgateithia Gachagua. Ũguo in short Gachagua harĩ mbara arahũranĩrwo nĩ Ngai atarĩ vote. Twarĩkĩcia Gachagua nĩguo kĩrĩa ngwendaga tũtirĩkĩtie mambunge nĩ marĩhwo na no nĩtũgĩkorwo na ũhotekeku mũnene ona wa igoti kũrĩhwo. Na o haha gacaga-inĩ gaka macira maya megũkorwo magĩthiĩ na mbere Kenya ndirona ta gũkorwo ĩhorerete gũkorwo na mĩeri mĩingĩ. Mũndũ ũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno-rĩ nĩ Ruto. Gũtirĩ mũndũ ũgũkorwo na thĩna mũingĩ ta Ruto. Tondũ ũgũkorwo wĩ obici-inĩ na mũndũ ũgitĩrĩtwo nĩ kĩndũ ũtangĩhota kũhũrana nakĩo. Ta ciũthĩrĩrie maũndũ marĩa Ruto arehete, ararehe ũhoro wa ĩno ya NHIF, ararehe na nyamũ ingĩ, arehete indo ĩno housing project, icio ciothe cithiĩte ciĩrĩtwo nĩ illegal nĩ igoti. Wanita, gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩa Ruto kĩrahĩtũkio nĩ igoti ona gĩkĩ gĩtikũhĩtũkio nĩ igoti. Haha gatagatĩ-inĩ ũrĩa marĩkia mũrũrũngano nĩ gũkumĩra. No kĩndũ kĩmwe Ngai nĩarendaga gũ-prepare Gachagua into the international platform. Tondũ thĩ ng'ima nĩ ĩrerorera Gachagua na nĩamenyeka thĩ ng'ima. Wanita, na no nginya aicũng'wa mangĩrahũthĩkire gũ-propel Gachagua platform-inĩ ya Ngai nĩgetha ahote kũ-execute maũndũ ma Ngai. Mĩrũrũngano ĩrĩa yothe ĩkumĩra nĩ ũndũ wa sympathetic vote tũgũ-push Gachagua tondũ nĩagĩa na agenda ya Ngai. Makanitha mothe megũcoka mara-inĩ wa kũnyua Ngai makorwo marĩ thutha wa Gachagua nĩgetha maũndũ maya mothe mararehwo ma kwa ngoma ma-fail. Ũguo he kaũndũ ndĩrenda ũnyite biũ na u-understand na mũtũĩroreria understand atĩ Gachagua mbara ĩrĩa aragerera it's a godly created warfare. Ti demonic. Because of the demonic agenda ĩrĩa ĩna Ruto. Athondeketwo nĩ kũharĩrio aharĩrio nĩ Ngai ambarario aigwo level-inĩ ya mbara. Tondũ Ruto akoretwo arĩ level-inĩ ya international. Na nĩgetha ũhote gũtooria mũndũ level-inĩ ya international no nginya wambarario nĩgetha wĩingĩre level-inĩ international. So kuma ũmũthĩ ũyũ matable motion ũcio Gachagua nĩacenjia in the spiritual realm nĩngĩra international.
mekorwo na mundu international equivalent Ruto ekorwo na mundu equivalent mundu international mundu mwitikiriku thiini wa thĩ. The spirit, the spiritual realm ya mwena wa Ngai itu nĩrĩkũ back Gachagua nginya ahingie wĩra ũrĩa Ngai amũrehire thĩ. Na tugĩthura president tumuthuraga hamwe na mũnini wake nĩ kuonania ta deputy president athurwo nĩ Akenya na hau niho andũ aingĩ hihi marakĩrigwo gĩtũmi kĩa deputy president impeach president atigare. Kĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ point ĩkuo tũranyita ya atĩrĩrĩ mbara ĩno nĩ Ngai ũramĩrwo. Ruto areciria nĩ mũtĩ aratema no mũtĩ ũcio aratema rĩ nĩguo ũmũheaga maĩ. Nĩ vote of no confidence kũrĩ we. Tukĩrĩkia tũgĩthierie gatagatĩ rĩ ICC nĩ ũkona yaumĩra. Wanyita umenye faili ya Ruto bado ndĩrĩ yahingwo nĩ pending. Wanyita andũ aya marakuire anake nĩ itua marakuire rĩ nĩ gũkumĩra andũ mekuga nĩ signatures. Nĩ gũgũcoka kũgĩe motion bunge ya ambunge angĩ arĩa megũsupport Gachagua makũrehe vote of no confidence kũrĩ Ruto. Wanyita so kĩrĩa areciria aikarĩre rũhonge nĩguo aratema aici nĩ rũhonge rũgũtuĩka we atigwo hau igũrũ marainũkania mũthenya wa Gachagua akainũka rĩ makainũka ĩmwe. Kenya ĩgĩakana gwakana. Kenya ndĩgwakana ũthamaki Ngai nĩaharĩrĩirie na akaharĩria andũ ake. We are well prepared. Andũ othe nĩ prepared. Nĩ gũkumĩra mĩrũrũkano nĩ gũkumĩra kĩndũ gĩgwĩtwo tũrĩa mũrarĩhingwo agency gũcia ndikana nĩ wenderire kana nĩ pharmacy ngĩmwĩra mĩrũrũkano ĩno nĩ wave ithatũ rĩu nĩ hingo tũraingĩra wave ya kerĩ. Wave ya mbere ya agency nĩ gũkarĩgwo wave ya kerĩ nĩ wena tũingĩrĩte tũcoke tũkĩrĩkia na wave ya gatatũ rĩ Ruto agakorwo handũ ta Naikuru ũguo arorete Sugoi. Wave ya gatatũ ya mĩrũrũkano ti necessary kwa mĩrũrũkano he kĩũndũ Ngai egũkirĩtie ta rĩu gĩkĩ gĩa Gachagua kĩũndũ gĩgũkorwo kĩho kĩmana ũkona Gachagua nĩ mahani. Na rĩu kahinda gaka gothe Akenya matigũkorwo magĩteceka rĩngĩ tondũ mawĩra mahanĩte ta marũgamĩte. Gũteceka no nginya mũteceke. Gũteceka andũ tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ mwana agĩthambio rĩ no nginya nĩahagũranagio thabuni nĩraingĩra maitho-inĩ bati no nginya mwana tondũ nĩtũrarĩkire process ya Ngai ya thayũ. Rĩu Ngai nĩ ũra-activate process yake. Rĩu tũkĩ-activate process yake rĩ nĩtũgũkurumana tũrĩa mũndũ athiaga mũgũnda kũrĩma ũgĩtema na icembe kana ũgĩkera nyeni ũkona nĩ wetema na kahiũ. Those injuries nĩcioka tondũ nĩcio Ngai egũtũma ciĩkĩre andũ marakara nĩgetha mamenye Ruto. Ngai nĩ marakara arekĩra andũ matũgũta metagwo matũgũta nĩgetha mamũcokerere na maregane na gĩkĩ metirie kĩa hinya tondũ nĩthuĩ twetirie Ruto kĩa hinya. Ngai endaga gũtũhe mũthamaki na ithuĩ tũgĩtia Ruto kĩa hinya. Rĩu nĩkĩo Ngai nake aratũ-release gũtuĩria gĩkĩ mwetirie nĩkĩo kĩramũria. Rĩu rĩ tuma hau nĩtũkũhera na nĩtũkũherera Ngai na tũmwĩre atĩ we tũhe mũthamaki. Nĩagatũhe mũthamaki no ti Raila. Na kaumaku Ona ũgĩtuĩka mũthamaki Gachagua umire nĩwoĩ Gachagua we ndamwĩta mũmbunge ũngĩikombea Gachagua na Kabogo rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo deputy president in terms of kũmenyekana. Kabogo nĩ mũiguaga Kabogo aratinda akĩhũra Gachagua nĩgetha aprovide rĩtwa rĩake rĩa bambatĩre tondũ nĩyahonire njata nĩyathimĩkire. Na rĩu rĩ nĩtũronire ona atongoria amwe nĩmaranjia kũnyitwo mũndũ ahana ta aratetera Gachagua na nginya mũthenya wa ũmũthĩ tuone nginya mũndũ gwĩtwo mwanake ũyũ ũra-trend mũno kuma na mĩrũrũngano haha Milimani Locals. Ĩyo nĩ part ya politics iria cirathiĩ na mbere. Nĩ Ngai ũrakia mwaki. The politics. These things are not controlled by anybody. Nĩ Ngai ũra control.
Ruto no one agĩka maũndũ macio nĩ ũreka na andũ ake a Faruku na arĩa angĩ nĩo mareka maũndũ macio, but to the disadvantage ya Ruto. Maũndũ macio mothe marekĩka nĩ gwaka maraka Ruto. Gĩgĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua Rigiji no kwambata arabatĩra, no kwambata arabata tondũ Rigiji no nginya apropero nginya level ĩrĩa Ngai arenda arute wĩra ũrĩa Ngai arenda. Arĩkia kũruta wĩra ũcio onake no akagĩa kawaru. Onake no nathiĩ mũico wa ũhoro. No nĩ ũkarĩkia, no ũgatobora, no ũgakorwo na njoka kana karere. Na ndĩrĩ rita rĩa mbere gũcũ tuonete gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy president kĩna thĩna. Twarora niĩ ngĩthoma nĩ njiguaga andũ aingĩ mũndũ aragira gĩtĩ kĩa deputy president gĩgĩkorwo na mathĩna maingĩ. Thĩna ũyũ tũrona twĩnaguo rĩ nĩ repeat, exactly 100% repeat ya mũndũ wetagwo Josephat Karanja wa vice president. Vice president rĩ Josephat Karanja rĩ nĩ araicire na kĩũndũ kĩarĩ ho kĩnene mũno na akĩona ta maiganaine na president yeye agĩpureperwo. Moi ahũthĩrire mũndũ gwĩtwo Mwenje, David Mwenje kũhũra Karanja. The same thing yacokera Icong'wa nĩ ũratũmĩka kũhũra Rigiji. Ũguo kĩũndũ kĩrĩa gĩekĩkire nĩ gĩacokera haha, no gĩacokera na angu ĩngĩ. Na gĩathiririe atĩa hĩndĩ ĩyo? Karanja nĩ akũreka. Wĩra wa Karanja warĩka tondũ nake nĩ athigithire Moi na Moi agĩthigithĩka nginya gũgĩũka section 2 nake naguo arĩkia wĩra wake na gũkua kwĩna. Process ya Ngai nĩ ĩkoragwo ĩkĩriga mũno na ĩ complicated. No ũngĩkorwo in the spiritual realm understand nĩkĩ kĩrathiĩ twĩ season-inĩ ĩrĩkũ, tũrathiĩ kũ, tũrorete ha. Niĩ hakwa niĩ maũndũ maya ndamaheanĩte 3 years ago maya mothe marekĩka. Ũngĩthiũrũra blogs ciakwa ciothe nĩ ũkuona. Rĩu niĩ hakwa nĩ hotaga gũgũtarĩria tondũ ndĩramenya twĩ ha na rũciũ tũgakorwo ha. Na nĩ njũĩ kĩrĩa gĩgekĩka rũciũ, nĩ njũĩ kĩrĩa gĩgekĩka after this. Na nĩ twarĩtie ũhoro wa andũ ta Uhuru, tũkaria ũhoro wa Raila na ngiuga ũhoro wa African Union. Raila ndakona gĩtĩ mekĩrwo campaign icio ciothe. Dynamics nyingĩ nĩ gũkorwo irĩ kuo, no Mũgĩkũyũ nĩ ekũhinyĩrĩrĩka. Wanyita nĩ ũndũ wa Rigiji rĩ Mũgĩkũyũ nĩ ekũhũrwo nĩgetha mũtikamũsupport tondũ support yothe marenda gũtigithũkania Rigiji na Agĩkũyũ na andũ ake. Wa mbere nĩ ndanegenire mũno, ũngĩthiĩ blog-inĩ nĩ ũgũcikora rĩrĩa ahũraga Maina Njenga, rĩrĩa ahũraga andũ othe gũkũ akĩnyitithia athuri akĩrĩa kĩama nĩ gũcetwo acetagwo nĩgetha amenywo nĩ andũ akwao. Niĩ ngĩingĩra studio na ngĩrekodi na ngĩra Gachagua tigana na mbara icio ya big set nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ nĩgetha gũkara mũndũ ũgũtetera. Fortunately Ngai akĩmũteithia akĩreverse agĩcoka kũrĩ Agĩkũyũ ao. Rĩu rĩ kĩrĩa marageria ningĩ kĩnene rĩ rĩu tũkĩte rĩu in the political angle, kũngĩte gũkũhe the spiritual angle. In the political angle kĩrĩa marageria kĩnene nĩ kũgayania Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ mathiĩ different. Tondũ marenda Mũembu marenda kuoya Kindiki mamũhenererie mamwĩre nĩ makamũtua deputy president. No deputy president ĩrenda kũneo mũndũ gwĩtwo mũtumia Wanga, Gladys Wanga. Mũmbi wa igũrũ nake nĩ ahenetio akĩrwo nĩ ekũneo gĩtĩ kĩu, no gĩtĩ kĩrĩirwo Gladys Wanga tondũ nĩ marenda gũ-shift kwehera kũrĩ Agĩkũyũ biũ, make Mbaruhia na Njaruo na Gĩthii mathondeke block ĩyo maingĩre thirikari nĩ ũndũ wa vote. No vote yao harĩa Mũgĩkũyũ agathiĩ othe me block ĩmwe harĩa magathiĩ nĩho hagacinda. Nĩkĩo nao mwena ũyũ ũrangurumũka Loso na kĩu nĩkĩo kĩmamakĩtie.
tondu Gikuyu matikira support Kalonzo Ruto ni ino kamuci ubale cigo hau niho cirokera in the physical but in the spiritual angle ni undu wa revival lazima bale kama itemere no thutha wa horo Mũgĩkũyũ nĩwe ũkũra gĩteceka mũno. Of course tondu niwe determining factor Mũgĩkũyũ maga kunyitana Mũembu na Mũmĩrũ na Gĩkũyũ othe maga gũkorwo marĩ kĩndũ kĩmwe mekũhũrwo magatunywo morigithathi mao magatunywo indo ciao magatunywo kila kitu tondu marenda magucio thutha nigetha development ile ya becokio na thutha nigetha aya angĩ moke no rĩngĩ kũnyita kũgũrũ guoya kũgũrũ nigetha arĩa angĩ magũkinyĩre njoke kũrekia iyo nĩyo agenda ya kũnina Mũgĩkũyũ nĩkĩona marahĩtũkirie ũhoro ũcio wa kũrĩma wa ng'ombe wa kĩ tondu iyo nĩyo maũndũ marĩa Mũgĩkũyũ akoragwo namo nimo megũkorwo matagĩtĩte taxes iria cirongereirwo citiragereirwo kũndũ kũngĩ no cirongereirwo Gĩkũyũ maũndũ maingĩ marĩa megũkorwo mekĩkĩte rĩ nĩ ma suppress economically Mũgĩkũyũ spiritually Mũgĩkũyũ na mentally Mũgĩkũyũ nigetha Mũgĩkũyũ ndakanathe rĩngĩ. Koguo nĩwe agenda haha yothe Mũgĩkũyũ nĩ wa agenda rĩu kĩrĩa kĩho Gachagua mwega kana mũũru twambe tũmũnyitĩrĩre mwega kana mũũru arĩ akũhe kĩndũ atarĩ akũhe kĩndũ tondũ ararĩkĩrio rĩu nĩ inyuĩ mũgũkorwo biacara cianyu nĩ kũhingwo mawĩra manyu ngari cianyu atumia nĩ megũkuo ciana cianyu nĩ ikũragwo na ũkĩrora nginya sako ya Rigiji ndĩrĩ na mbunge ingĩ ndĩrĩ na atongoria ingĩ yabatiĩ gũcoka kĩrĩma aca abatiĩ gũcoka kũrĩ Ngai Ngai nĩ abatiĩ kũmũrehere andũ agire rĩu gwĩka kĩmũcemanio kĩmwe athiĩ Rũrĩng'u ete mũcemanio aume Rũrĩng'u nginya huru ekerari mahoya tu aume kũu athiĩ Mũmbatha eke mũrari mahoya tu tũthiĩ Naikuru mahoya tu ũrĩa Uhuru ekire ta Uhuru ahotanĩire nĩ kiugo ICC na mũngĩki na ogacagaci-inĩ no rĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru rĩ tuge Rigiji agĩkinya nĩ gwetha Uhuru wao na maikare maranĩrie tondũ gũtuĩkaga mũndũ gwĩtwo Rigiji nĩ akorirwo akĩruma Uhuru na njĩra nene na rĩngĩ nĩkĩo kĩramũcokerera thaa ici ngwĩre na nĩ wega nĩ kũrehe kĩũria kĩu ndĩrabundithagia ũhoro wa kũrekanĩra na ũngĩkorwo ũkuĩte ngiraji na mũndũ rĩ nĩ ũrwaraga wanyita bitterness ĩrehaga diseases ĩkarehe mĩrimũ ĩtahonagwo chronic diseases marakara marĩa mena Uhuru ngoro-inĩ yake rĩ nĩmo nĩmekũmũrwaria nĩekũrwara na nĩegũkoma gĩtanda-inĩ arĩ mũrwaru mũno nĩ ũndũ wa marakara Rigiji rĩ kana nĩ arumanire kana ndarumanire rĩ Rigiji nĩ madotikĩra nĩ andũ arĩa doesn't care kana tũramenanĩte so what we nĩ arĩkirie nĩ mũrĩahu na agĩthiĩ no ũngĩkorwo Uhuru arĩ na marakara marĩa atĩ ekirwo marĩa atĩ arumirwo we nĩ arumire andũ arĩa marĩ kuo nĩ arumire Raila nĩ arumire kĩrĩa kĩngĩ which is no nanyita kurumana nĩ no angĩaga kũrekanĩra acoke athiĩ mbere ya Ngai ahere mehia ma kwaga kũrekanĩra nĩ egũkoma gĩtanda-inĩ arĩ very sick nanyita ũmũkinyithie ndũmĩrĩri nĩ egũkoma gĩtanda-inĩ arĩ nginyagia rĩrĩa agetana ete andũ amere nĩ ndamũrekera ũndũ ũcio ume mwĩrĩ-inĩ wake wa mbere hatirĩ handũ ndekũhota gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ ndekũhota gwĩcokanĩrĩria na ndekũhota kũrehithia thayũ na mũthĩgi ũrĩa aneirwo ndekũhota kũũneana ũthiĩ maki ciugo icio ndakwĩra ndekũhota kũrehithia thayũ ndekũhota kũrehithia rwendo rwa Mũgĩkũyũ na mũthĩgi ũrĩa aneirwo
ndekũhota kũneana tondũ ndegũkorwo in position ya kũneana tondũ Ngai nake tondũ Ngai nĩ arenda healing ya bũrũri na nĩ ũmwe ũrĩa ũgirĩtie bũrũri ũgĩe na healing nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekirwo akĩrakara. And I think ta mahinda maya no ikorwo ĩrĩ njega mũno ona mangĩcemania na kahinda gaka nĩ gũkangĩakorwo ge kega mũno tondũ nĩwe mũnene rĩ mũndũ ũrĩa mũgima na mũnene rĩ acwaraga his pride agaheta athuri tondũ rĩu nĩwe ta baba witũ ete athuri othe athĩnje kahũri kũrĩa gwake kana kũrĩa gwa ithe kana gwake ete Rigiji ũka haha ete Ng'ania wa Rũingĩ ũka haha ũkai tũgeithanie tũrekanĩre tũcokanĩrie tũrekanĩre tũgeithanie tũranie rĩu tũronete kumania na hau ndakanani aikare mũciĩ thikira tũrĩmũkoraga thikira na nĩwe gũtwatha agũtũtwara tũthiĩ ũũ thiĩ ũũ thiĩ kũna no kĩndũ kĩa mbere aririsi marakara agakorĩrisi marakara he nyongo nĩ ĩraitĩka nĩ nyongo nyongo nĩ ĩraitĩka na yaitĩka nĩ ĩgũitĩkĩra ini rĩake. ndikuongerera ũndũ ũngĩ ta kanitha mũrũgamo wanyu tũtirona aigeni makĩaria gĩtũmi nĩkĩ woka next day tutanahinga kamera harĩ na video irakorwo ĩ trend mũthenya wa ira mũno na nĩ waragĩrĩria ũhoro ũyũ wa gayism na lesbian mwanake aronekaga akĩnyitwo kĩa hinya nĩ arũme na nĩ ndeto irakarĩtie andũ mũno gũkũ ũndũ ũcio nĩguo rugũrie ũhoi wa ngoma na nĩguo wĩna thirikari maũndũ macio nĩmo marenda kũrehithia nĩ magongona mararuta rĩrĩa ũrakomwo nawe rĩ rĩu nĩyo gũkomwo nawe na thutha nĩ mũtũrũme rĩ nĩrĩo igongona rĩrĩa inene mũno rĩkagwo nĩ Lucifer. Endarasha kũhĩa gwa ciana kwa Endarasha na magongona macio nĩ Mombasa nĩ one and the same. Ngari kũgwa miti nĩ one and the same. Accident irona ciothe cigĩkĩka nĩ kĩndũ kĩmwe. Icio woka next video rĩ nĩ ngaelaborate maũndũ macio in deep way. Mashabiki ma Mobi TV thengiũ mũno ona nĩ ũndũ wa kũrũgama na Mobi, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũmũsapoti ona nĩ kũmũsapoti na Kenya na support na kĩrĩa kwenda kũmũmenyithia nĩ atĩrĩrĩ Rigiji arĩ mwega, Rigiji arĩ mũũru, arĩ akũhe na arĩa atarĩ akũhe, arĩ mean na atarĩ mean. Gaka nĩ kahinda karĩa ndakwamba kũiga maũndũ macio mothe thĩ tondũ nĩ we tiwe ũrahũrwo nĩ kahiũ karaharĩrĩrio nĩ ũndũ waku we. Nĩtagwo ũndũ wa Rũingĩ ngoragwo na kanitha kũndũ gũgwĩtwo Coffee Plaza, nyũmba ĩriganĩtie na Kahawa House ĩng'ethanĩire na stage ya Easy Coach hakuhĩ na railway. Namba yakwa nĩ weyo ũrona ĩ hau thĩ na ũngĩhũrĩra nĩ niĩ njoyaga thimũ ĩyo na mũthenya kuma Jumatatũ nginya Sunday nĩ ngoragwo na one on one. Ũngĩkorwo na maũndũ mangĩtũma twende kwarĩrĩria discuss ũkatũ discuss. Nĩ njũĩ ndĩ na ũteithio harĩ we na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ na ũteithio harĩ niĩ. Ngai wa Mũngai mũrathime na mwende mũno. Ngai amũteithie. Amen. Ona ndikuongerera ũndũ ũngĩ no njugire nĩ ngatho mũno nĩ gũtũmagĩra mathaa maku na nĩndĩronire andũ aingĩ mũno nĩ marakena nĩ wisdom umeta wisdom na nĩ marenda kũmenya mũno. Koguo nguga nĩ tũrĩethanaga na Apostle wa Rũingĩ maita maingĩ na maingĩ atũhigie mũno ũhoro wa maũndũ matiganĩte ma Christianity, ma politics, maũndũ mothe. Gũkũ nĩ kwa Movies TV nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngauga nĩ ngatho cia mwanya na wona video citũ mekaga sure na tũtigĩra subscription yaku na oho Apostle harĩ na namba ĩroragĩrĩrio ya kĩrĩa ndĩrenda rĩrĩ before tũtiganĩte rĩrĩ nĩ ngwenda gũcaini ũtuĩke brand ambassador na wĩ kamera-inĩ nĩguo ndĩrenda gũcaini ũtuĩke brand ambassador wa Besma Sacco na nĩ tũgũkũrĩha hau nĩ mbeca nĩ tũgũkũrĩha
namba ĩyo nona namba ĩyo ĩrathiĩ hau ĩyo nĩ yandĩkĩre Best Masako ĩyo nĩyo namba ya sako no before that nĩtũkũmũhe advert na tũkũmũhe maũndũ mothe nĩgetha aragie na inyuĩ mũkarie nake ona ithuĩ mũkarie na ithuĩ na namba nĩyo ĩyo hũra ofici ĩrĩ Coffee Plaza second floor wambata kũ second floor ofici nĩ ĩhingũrĩtwo ĩrahingũrwo 12 hours na nĩ ũgũcemania na andũ mekũu nĩ mũgũteithania nao ngombo kũu ndũrĩ kĩndũ ũrabatara gũke nakĩo no meciria maku ndikana mũrimũ ona ũguo nĩ makĩria icio nyingĩ mũno ona ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩũgatarĩria mũno ũhoro wa kĩreo tondũ andũ aingĩ mũno nĩ manjũragia ciũria nyingĩ magoka inbox makĩenda gũka no tondũ nĩ wagĩtũhe wĩra rĩ nĩngwĩra nĩ ndakũhe officially maũndũ macio mothe wĩ wĩra andũ makiuga gũtirĩ wĩra tũkũrekeria mwĩroreri witũ nĩngũmwĩra kana nĩheirwo wĩra nĩ njĩtagwo Movies na gũkũ nĩ kwa Movies TV tukauga nĩ ngatho cia mwanya nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ bye bye. Thank you.